Nidakugeithia mwiroreri wa Kameme TV origi muthenya uyu mweru Ngai atuhe na tumatwone nitukwambararia ritwa riake na tukarigoca tondu wa utugi wake tondu na kuhea muthenya ungi na hwaini wa muthenya ta umuthi nigetha tugayane ngui wa kiroho kuaga guoko kwa Ngai nindacokia ngatho ni tondu wa ihinda riri tuona hama ritwa makwa jitagwo Apostle Daniel Mbogwa na ndungata na kanitha wa Christian Foundation International Ministry kuria Githura igia 44 na ni honokete Jesu ni mwathani kahinda gaka twakona gwenda tugayane kiugo kia Ngai na kio kiugo giki kia Ngai tugukiona thiini wa ibuku ria Akorintho wa mbere muraini wa 10 na message kana kiongo kia ndumiriri ino kirauga uhoro wa Magerio maria matukoraga kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Akorintho wa mbere 10 kamuraini ga 13 kiraria uhoro wa magerio maria matukoraga magerio maria matukoraga no magerio ma kawaida maria manakora andu angi riu hwaini wa muthenya wa umuthi tukigayana kiugo giki ni gigutuhe hinya na ni gigutuhe mwihoko na ni gigutuhe uhoti wa guthie na mbere iguru ria maundu mangi tukoretwo tukigerera maundu maya na maundu maya magatugeria tukarigwa atiri niki kiratuma muturire witu na maundu maitu mathie uguo no ni atiriri kiugo kia Ngai ni kiratwariria na gigatwira atiriri ati magerio maria matukoraga no magerio maria ma kawaida maria manakora andu angi riu kahinda gaka nigwenda kwariria mundu we in a situation we thiini wa hali ya kigeranio na kio kigerio kiria ukoretwo kigerio ni kigeranio kiritu no karigwa atiriri maundu maya ndiragerera ri no maundu ma kawaida maundu maya ri manyumite naku kiugo kia Ngai ni kiama tondu kiugo kia Ngai gitwiraga thiini wa ibuku ria Ahibirania 4:12 ati kiugo kia Ngai ni kimuoyo na ni kio gigukira ruhiu rwa njora ruria rutinagia maita meri riu kiugo giki ni kiratwariria gigatwira atiriri ati magerio maria matukoraga no ma kawaida hali ino turagerera ri no ya kawaida nindira kwariria mwirori wa Kameme TV o haria hothe ukoretwo ugitwirorera guku bururi-ini ona nja ya bururi gwariria kiugo giki ngumiriria ngwira atiriri nake Paul akiandika marua maya akiandikira kanitha wa Korintho ni tondu ni kwari na maundu maingi andu aya a Korintho makoretwo makigerera na makeuria ciuria imwe na ciuria ici cikaga aja gucicokia ni tondu wa magerio maria matukagira riu nindira gukwariria mwiroreri wa Kameme TV gwikire hinya gwire hali oragerera ri ni hali ya kawaida na yanagererwo ni andu angi ni tondu wa uhoro wa gukorwo nyumba yaku ina murimo ri kwina micii ingi yana korwo na murimo ona murimo muritu gukiro kana muritu gukiro cio ukoretwo wi thiini waguo biashara yaku tondu biashara-ini na ni ukoretwo tu ngoro yaku igiteta ni tondu wa gukorwo atiriri kwina igeranio kana kwina igerio cia customer ciaku iria njega kahinda gaka cikoretwo igikomba indo ciaku matikoretwo mena mbeca cia kugura kaci riu gakirigwa atiri ona kinya customer uyu mwega ri ona kinya ng'ania ri no egukomba tondu wi ihinda ria kigeranio na kio kiugo kia Ngai kaiga atia ati magerio maria matukoraga no ma kawaida maria manakora andu aria angi no uhoro wa mana wa gutumiriria ni atiriri kuri uria wothe urerorera Kameme station ino ya Kameme TV ndenda gukwira atiriri ati magerio macio ragerera ni ma kawaida manakora andu angi na magakorwo na hali ditu teo winayo no uhoro ria mwega ni atiriri kiugo kia Ngai kiratwira atiriri ati thutha wa kugerio Ngai ni mwihokeku ndangitikira tugerio na maundu maria tutangihota gwitiria tondu maundu maya matwagerio na muri ni aigite njira ya kuma riu hario uragerera ri kigeranio giki wakirikia no ukuhotanirwo na no ukuma otogu kiugo kia Ngai kiuga thiini wa ibuku ria Jakubu 1 kamuraini ga 12 ati ario na ari aithe witu takenaga ihindiria mukugerio ni tondu mwarikia kugerio ni muigeirwo thumbi o turigeranio ciana kaide tuguthoma tukagerio tugacoka twahituka igeranio ici ri tugathie level wengi no taguo kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi kiratwariria gigatwira atiriri magerio macio matukagira no ma kawaida we ukoretwo ngoro yaku ikiinama ni tondu wa murimo uri ukoretwo wi mucii kuri angi managerio na igerio riri
uguo undu uyu ri ti mugeni wanakora andu angi ndirenda ngoro yaku ihoke Ngai tondu hario uragerera ni kuri na njira ya kuma biacara no andu makoretwo magikomba ni kuri na njira ya kuma tondu kiugo kia Ngai kiratwira atia ati nake Ngai ndagwitikira tugerio na maundu maria tutangihota kumetiria riu amukira hinya ni tondu kigeranio giki ri ni ukuma ona angikorwo ni urutite wira mieri iri na ndurihitwo ndirenda ngwire atiriri ni ukurihwo tomiriria tiga guteta ngoro ni tige kuinama ni tondu ihinda ria kinyanira ria kurikia kigeranio giki mucara waku no ukuheo no ukwigwatira kiria gigiaku uguo ngoro ni gie na hinya ne tige kuinama ni ihoke Jehova tondu kiugo kia Ngai kirauga maundu maya matukorete no maundu ma kawaida we ukoretwo kirira ni tondu wa ciana ciaku ni gukorwo citiraigua githomo ni tondu wa gukorwo ciana ciaku ni nyingate ni tondu wa gukorwo nyumba ni hinge ni tondu wa gukorwo biacara ni raharire ndira ngwire kigeranio giki uragerera ri no kigeranio gia kawaida na kigeranio giki kiana kora andu angi no riu ngoro yaku ni gie na hinya ni tondu ihinda riaku ni riri ria kugerio na wona warikia kuhotana kigeranio giki ri ni ukwamukira igai ni ukwamukira thumbi ni ukwamukira uhotani na kio kigeranio giki ri gigugukuhe hinya ucio naguo ni ugukuhotithia kurugama ni tondu hinya uyu ri okuma kwi Ngai tondu auga ndegwitikira gutugeria ndegwitikira tugerio na maundu maria tutangihota gwitiria no ni atiriri Ngai emwe na waku ri nduri hindi uri hotwo nduri hindi ukorwo ni hinya ni tondu warikia kugerio kigeranio-ini giki ni eguguthondekera njira ya kuma ni eguguthondekera njira iria ukuhota kumira thutha wa kigeranio giki riu mwiroreri wa Kameme TV hari uri tamukira hinya ucio ngoro yaku ni gie na hinya ngoro yaku ni hoke Ngai ni tondu wa kumwirigirira utugi wa Jehova ukorwo iguru riaku ni kwenda gugutwara mbere ya Ngai nigetha kiugo giki nakio gikwarahure no tige kuona turagera maundu maria matageragwo ni andu angi ni ma kawaida maya magukiire no Ngai ni mwihokeku ni agutigeire njira ya kuma riu miaraho eno ri tetikaniria hamwe nani ngigutwara mbere ya Ngai nigetha njira eno ri itemeke tiga gucuthiria na kumaka ni tondu wa maundu macio gereire no rugama imara tondu kwina njira ya kuma reke tuhoe Baba thiini wa ritwa ria Jesu niragucokeria ngatho ni tondu wa wega waku kiugo giki watunengera hwaini wa muthenya wa umuthi twagayana na mwiroreri wa Kameme TV ngoro yake ni gukoretwo inamite ni tondu wa maundu maria akoretwo akigera no kiugo giaku giatwira wega thiini wa ibuku ria Akorintho wa mbere 10 muraini wa 13 ati magerio maria matukagira no makawaida riu hari ino mundu uyu arakorwo akigerera muciari uyu mubiashara uyu mwana uyu ugeretio kigeranio giki no gia kawaida no kiugo giaku ni kiama kiuga atiri ndungitikira tugerio na maundu maria twangihota gwitiria na wi mwihokeku tondu we Ngai ndugeranagia kiugo giaku ni kiama kiuga we ni gutuyotoyaga hinya wa gutoria magerio na riu tondu wa wihokeku waku ri ndahoera mwiroreri wa Kameme TV o hari ari magerio maria mamukiire Ngai umuhotithie kuhotana tondu wa wega waku nindimurekereirie moko-ini maku ngimenyaga Ngai ni waigua no kumika maundu mega na ni wega-ini waku na wa Mũrungu Jesu Kristo baba nikio ndahoya hama ritwa makwa ngithie kurikia kwira ori gitagwo Apostle Daniel Mbogwa na ndungataga na kanitha witagwo Christian Foundation International Ministry kuria Githurai gia 44 kanitha witu wi haria hetagwo mu Africa ugikinya hau manite na mwena wa 44 kanitha witu witwa shukuru itagwo Wadarad Ngai akurathime muno Ngai agwike wega ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithui so karibu sana na ku kanitha-ini ushiriki hamwe na ithui ni ngwendete na Ngai akurathime amen.